Muthikiriria ngwihoka wi mwega hari uri na mwathani no akumenyereire. Itikira tukunyite ugeni. Ino ni thukuru ya Thabatũ haria tucemanagia o kiumia kwiruta uhoro wa Ngai. Na mieri ino itatu, April, May na June, turaharia uhoro wa ndumiriri ithatu ciumite iguru. Ndumiriri ithatu ciumite iguru, 3 cosmic messages. Umuthi twi lesson ya 8. Iroiga Thabatũ na muthia wa thi. Thabatũ na muthia wa thi. Ino niyo lesson ya May 13 nginya 19 mwaka wa 2023. Tauri na athomi aku ni Muratha wa Mugane na Kamura wa Muriu. Nitucokia ngatho. Ngai ithe witu uyu turaga tene na tene, ni ngatho nyingi muno tugucokeria ni gutukinyiria kiumia giki, muthenya uyu na ithaa riri. Tukuhoya roho waku atutongorie thiini wa wiruti uyu wigie Thabatũ, umbi na ituiro ria mwisho. Rathimo mundu haria ari, muiyurie gikeno giaku no mwike wega. Tohe uguo tunyihitie thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Lesson ya 8, miaraho muthenya wa Thabatũ, tariki 13 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kiungo kia kiumia giki, lesson ya kiumia giki ni Thabatũ na muthia wa thi. Thabatũ na muthia wa thi. Icigo cia lesson ya kiumia giki iria igucokerwo kaingi nicio ici: Jakubu 2 wa 8 nginya wa 13, gucokerithia maathani 5 mwari wa 12 nginya 15, Thaburi 33 mwari wa 6 na wa 9, kuguũrĩrio 14 yothe, Petro wa 2 3 mwari wa 13 na kuguũrĩrio 21 mwari wa mbere. Jakubu 2 mwari wa 8 nginya wa 13 hekuga no ukorwo ni wikaga wega angikorwo ni uhingagia uria watho wa muthamaki ugaga kuringana na maandiko ati enda mundu uria murigainie nake o toria wiyendete we mwene. No riri angikorwo mwamuranagia andu ni tondu wa uria maroneka matarie ni mwihagia, naguo watho ni umutwirire ta andu ehia muinete watho. Mundu uria wikaga uria maathani mothe moigaga no akoina rimwe tu, ucio netwirirwo cira waku na mawatho mothe, tondu Ngai uria woigire ndukanatharanie nowe woigire ndukanoragane. Koguo ungiuragana ni ugutuika muuni watho ona angikorwo ndutharanitie. Ni undu ucio aragiai na mwikage ciiko cianyu ta andu aria magatwirwo kuringana na watho uria utuohoraga kuuma ukombo-ini, tondu Ngai ndakaigua tha agicirithia mundu uria utaiguagira andu aria angi tha, no tha ni cihotaga ituiro. Riu ni tuthome gucokerithia maathani 5 mwari wa 12 nginya 15. Menyagirira muthenya wa Thabatũ uamurage o toria nie mwathani Ngai waku ngwathite. Rutaga wira waku wothe mithenya 6. Muthenya wa 7 ni muthenya wa kuhuruka uria waamuriirwo mwathani Ngai waku. Muthenya ucio ndukanaruta wira we mwene, muruguo, mwariguo, ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu wanja, uhiu waku ona kana mugeni uri gwaku mucii. Ngombo ciaku onacio ni ciagiriirwo ni kuhurukaga o tawe. Muhari wa 15, ririkanaga ati onawe wari ngombo bururi-ini wa Misiri, na nie mwathani Ngai waku gikuruta kuo na hinya na uhoti wakwa munene. Nikio ndiragwatha umenyagirire muthenya wa Thabatũ uamurage. Riu ni tuthome Thaburi 33 mwari wa 6 na wa 9. Mwari wa 6 kuga atiriri: iguru riombirwo na undu wa kiugo kia Jehova, mbutu cia iguru ikiumbwo na mihumu ya kanua gake. Naguo mũrahairi wa 9 ukuga ni gukorwo aririe thi ikigia kuo, athanire ikihanda ikiruma wega. Na riu thoma nanie kuguũrĩrio 14 yothe. Kuguũrĩrio 14. Ngicoka ngirora ngiona hau kirima-ini gia Zayuni harugamite gaturume, na hamwe nake ni hari andu aria 144 aria mari na ritwa riake na ria ithe mothiu-ini mao.
Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuma igũrũ matu-inĩ wagambaga ta ndururuma ya maĩ ona ta marurumĩ manene. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire waiguĩkaga ta wa aini makĩhũra inanda ciao. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona hau kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni harũgamĩte Gatũrũme, na hamwe nake nĩ harĩ andũ arĩa 144,000 arĩa marĩ na rĩtwa rĩake na rĩa ithe mothiũ-inĩ mao. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuma igũrũ matu-inĩ wagambaga ta ndururumo ya maĩ ona ta marurumĩ manene. Naguo mũgambo ũcio ndaiguire waiguĩkaga ta wa aini makĩhũra inanda ciao. Nao mainaga rwĩmbo rwerũ me mbere ya gĩtĩ kĩo nene na mbere ya ciũmbe iria 4 i muoyo ona mbere ya athuri arĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kwĩruta rwĩmbo rũu tiga oro andũ acio 144,000 arĩa makũũrĩtwo kuma thĩ. Andũ acio nĩ arĩa matarĩ methahia na gũthiĩ na andũ-a-nja. Acio nĩ andũ arĩa athingu. Andũ acio nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe egũthiĩ. Ningĩ makũũrĩtwo kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ magatuĩka a mbere kũneanwo kũrĩ Ngai na kũrĩ Gatũrũme. O matirĩ hĩndĩ marĩ maria maheni, matirĩ ũndũ mangĩcukĩrwo. Ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ, ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩo na mũmũgoce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ. Nake mũraika ũngĩ wa kerĩ akĩrũmĩrĩra ũcio wa mbere akiugaga atĩrĩ, Babuloni ĩrĩa nene nĩ ngũu, Babuloni itũũra rĩrĩa rĩatũmire andũ othe manyue ndibei yarĩo ya maũndũ ma waganu nĩ ngũu. Nake mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio angĩ erĩ akiugaga anĩrĩire atĩrĩ, mũndũ angĩthathaiya nyamũ ĩyo ona mũhianano wayo na agĩe na rũũri rwayo thiithi-inĩ wake kana guoko-inĩ gwake, onake nĩ akanyua ndibei ya mang'ũrĩ ma Ngai ĩkĩrĩtwo gĩkombe-inĩ kĩa marakara make ĩtatukanĩtio na kĩndũ. Ũrĩa ũngĩka ũguo akaherithio na mwaki wa ũbiriti mbere ya araika arĩa atheru ona ya Gatũrũme. Nayo ndogo ya mwaki ũrĩa ũmaherithagia ĩrĩthiaga na igũrũ kinya tene na tene. Nao andũ arĩa mathathayagia nyamũ ona mũhianano wayo ona arĩa othe mena rũũri rwa rĩtwa rĩayo matikonaga ũhurũko mũthenya na ũtukũ. Haha nĩ habataire ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo kuma matu-inĩ ũkiuga atĩrĩ, andĩka ũũ, kũrathimwo nĩ andũ arĩa kuma rĩu marĩkuaga me wĩra-inĩ wa Mwathani. Roho ekuuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ arathime kũna, nĩgetha mahurũkio mĩnoga yao, tondũ ciĩko ciao nĩ imoimĩte thutha. Ngĩcoka ngĩrora igũrũ ngĩona itu rĩerũ, na ũrĩa warĩikarĩire ahanaga ta mũrũ wa mũndũ. Mũtwe wake warĩ na thũmbĩ ya thahabu, na guoko gwake kwanyitĩte rũhiũ rũũgĩ rwa kũgetha. Nake mũraika ũngĩ akiuma hekarũ-inĩ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩĩra ũcio waikarĩire itu atĩrĩ, oya rũhiũ rwaku rũũgĩ rwa kũgetha ũgethe, amu ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Magetha ma thĩ nĩ makũrũ biũ ma kũgethwo. Koguo ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake rwa kũgetha thĩ, namo magetha ma thĩ makĩgethwo. Nake mũraika ũngĩ akiuma hekarũ ĩyo ĩ kũu matu-inĩ onake arĩ na rũhiũ rũũgĩ rwa kũgetha. Na rĩrĩ, mũraika ũngĩ ũrĩa wabaragĩrĩra mwaki agĩũka oimĩte kĩgongona-inĩ, akĩanĩrĩra ũcio warĩ na rũhiũ rwa kũgetha akĩmwĩra atĩrĩ, oya rũhiũ rwaku rwa kũgetha ũgethe imanjĩka cia thabibũ kuma mĩgũnda-inĩ ya thabibũ kũũrĩa thĩ, amu thabibũ nĩ njĩru. Koguo mũraika agĩikia rũhiũ rwake rwa kũgetha thĩ, akĩgetha thabibũ kuma mĩthabibũ-inĩ, agĩciikia kĩhihĩro-inĩ kĩnene gĩa thabibũ kĩa marakara ma Ngai marĩrĩmbũkaga. Nacio thabibũ ikĩhihĩrwo kĩhihĩro-inĩ kĩarĩ nja ya itũũra, nayo thakame ĩkiuma kĩhihĩro-inĩ kĩu ĩrĩ nyingĩ o ta kĩguũ, ĩgĩtherera kilomita 300, naguo ũriku wayo warĩ ta mita 2. Rĩu nĩ tũthome Petro wa kerĩ 3 mũrĩ 13.
no rĩrĩ nĩ twetereire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ iria Ngai eranĩire, kũrĩa kũiyũire ũthingu. Kũrĩkĩrĩria na mavungu ma kiumia gĩkĩ, tũthome Kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere. Na gĩkuuga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, tondũ igũrũ rĩrĩa rĩa mbere na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ cieherete igathira, narĩo iria rĩrĩa inene rĩtiarĩ ho. Ciugo cia kũnyitana mũtwe nĩ ya Efeso 3 mũhari wa 9, ĩrĩa ĩkuuga, na ndũme andũ othe mamenye mũbango wa hitho ĩrĩa ĩtũire ĩhithĩtwo kuuma tene thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wombire indo ciothe. Gĩthimi na kĩiganania kĩa andũ othe nĩ kũmbwo na tũmbĩtwo ũndũ ũmwe. Tondũ nĩ ma atĩ tũmbĩtwo nĩ Ngai na njĩra ya mwanya, o mũndũ nĩ wa goro mũnene na nĩ wa bata. Mwana ũrĩa wĩ nda ya nyina akĩũmbwo, andũ ethĩ arĩa me wonje wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ciĩga ciao imwe, kaingĩ moko na magũrũ kwaga kũhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, nĩyo ĩtagwo quadriplegic. Andũ ethĩ arĩa mena mũrimũ wa Down syndrome, ona cũcũ ũrĩa wĩna mũrimũ wa Alzheimer ũrĩa ũtũmaga mũndũ ariganĩrwo. Andũ aya othe nĩ a bata mũno harĩ Ngai. Ngai nĩwe ithe wao, o nĩ ariũ na aarĩ ake. Atũmwo 17 mũhari wa 24 nginya wa 26 ekuuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko ma andũ. Na ningĩ ndarĩ kĩndũ angĩbatario nĩkĩo kĩrĩa tũngĩheana na njĩra ya kũmũtungatĩra, nĩ gũkorwo we nĩwe ũheaga andũ othe muoyo, ũhoti wa kũhihia na akamahe indo ciothe. Nĩwe wombire andũ a ndũrĩrĩ ciothe kuuma harĩ mũndũ ũmwe na agĩtũma matũũre thĩ yothe. Nowe watuire o mbere mahinda mao ona mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra. Igai ritũ rĩ hamwe na o mũndũ ekĩenyũ gĩake kĩa igai rĩu. Ithuĩ tũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe, tũrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ na tũhana ũrĩa tũhana, tũthondeketwo ũguo tũtariĩ na tũmbĩtwo ũguo tũrĩ nĩ Ngai ũcio ũmwe. Ũmbi nĩ ũteithagia o mũndũ kwĩona arĩ wa bata na njĩra ya mwanya. Rĩrĩa tũcunjĩ twa DNA na tũcunjĩ twa chromosomes twacokanĩrĩire nĩguo tũrute ũmbi wa mwanya wa ũmũndũ waku, Ngai ndombire mũndũ ũngĩ na DNA ĩhanaine na ya ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tawe thĩ ĩno yothe ona matu-inĩ guothe. We wĩ wa mwanya, ũmbĩtwo na njĩra ya mwanya. Ũrĩ wa mwanya na wa bata ũũ, atĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ nĩ oire mwĩrĩ witũ wa nyama na akĩruta muoyo wake arĩ igongona nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa mehia maku. Lesoni ya 8, mũthenya wa Jumapili, tarĩki 14 mweri wa gatano mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno nĩ ituĩro, ũmbi na gũcokia ciira. Ituĩro, ũmbi na gũcokia ciira. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũrĩ o mũtukanio wa tũgweci twa mwĩrĩ, tũcero twĩho, tũthondekanĩtio oro ũguo kiundutho gũtarĩ na ũbarĩrĩri wĩho-rĩ, na atĩ no mũnyaka tũimire tũhana ũũ tũhana-rĩ, na atĩ tũkĩrĩte ngema ya Abirika na handũ hanini tũrĩ, gũkorwo tũkĩrĩ muoyo ti kwa bata mũnene. Angĩkorwo tũrĩ o amwe a andũ birioni 8 arĩa me thĩ ĩno, tũkĩrũĩra na gũtharana indo na kũndũ gwa gũikara, ũtũũro wa mũndũ ndũkĩrĩ muoroto ũngĩ mũnene tiga o kũhuria na hake, o mũndũ hake, na kwĩrutanĩria o mũndũ aikare muoyo. Ngũrani na ũguo, ũmbi ũrĩa warĩrĩirio thĩinĩ wa Bibilia nĩ ũtũheaga muoroto mwega na itũmi njega cia gũkorwo twĩ muoyo na gũtũmenyithia wĩra witũ nĩ ũrĩkũ na atĩ tũtirĩ gũkũ thĩ na mahĩtia. Tũmbĩtwo nĩ Ngai na nĩwe ũgatũcirithia o mũndũ na ciĩko ciake. Ũrĩa watũmbire nĩ arĩ na itemi harĩ ithuĩ, na no nginya tũkamũcokeria ciũria ciake hĩndĩ ya ciira wake. Ona thĩinĩ wa thĩ ĩno, he maũndũ Ngai aigĩte matangĩcenjio, ona angĩkorwo nĩ kũrĩ uge wĩkuo atĩ wega na ũũru ũkoragwo ũrĩ itua rĩa andũ kumanagia na woni wao na ũrĩa metĩkĩtie na wara wao.
ĩyo nĩyo ĩtagwo moral relativism. Nĩtũthome Kũguũrĩrio 14:7 harĩa hekuga, nake akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgocage we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhoei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na iria rĩrĩa inene, na ithima cia maaĩ. Nayo Aroma 14:10 ĩroiga atĩrĩrĩ, we ũrĩaga o nyeni-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũtuĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ? We nawe ũrĩaga irio cia mĩthemba yothe-rĩ, ũkũmena mũrũ wa thoguo nĩkĩ? Ithuothe nĩtũkarũgama mbere ya Ngai atũtuĩre. Nayo Jakubu 2:8 nginya 13 hekuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ wĩkaga wega angĩkorwo nĩ ũhingagia ũrĩa watho wa mũthamaki ugaga kũringana na maandĩko atĩ, enda mũndũ ũrĩa mũrigainie nake o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. No rĩrĩ, angĩkorwo momũranagia andũ nĩ tondũ wa ũrĩa maroneka matariĩ nĩ mwĩhagia. Naguo watho nĩ ũmũtuĩrĩire ta andũ ehia moinĩte watho. Mũndũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa maathani mothe moigaga no akoina rĩmwe tu, ũcio nĩ atuĩrĩirwo ciira wa kuuna mawatho mothe. Tondũ Ngai ũrĩa woigire ndũkanatharanie, nowe woigire ndũkanoragane. Kwoguo ũngĩũragana nĩ ũgũtuĩka muuni watho ona angĩkorwo ndũtharanĩtie. Nĩ ũndũ ũcio, aragiai na mwĩkage ciĩko cianyu ta andũ arĩa magatuĩrwo kũringana na watho ũrĩa ũtuohoraga kuuma ũkombo-inĩ. Tondũ Ngai ndakaigua tha agĩciirithia mũndũ ũrĩa ũtaiguagĩra andũ arĩa angĩ tha, no tha nĩcihotaga ituĩro. Gũtuĩra andũ ciira kuonanagia atĩ mũndũ nĩ arĩ na itemi kana ũndũ wa kũhingia. Ciira, maathani ma Ngai no thathaia ikonainie atĩa? Ndũmĩrĩri ya araika atatũ arĩa mombũkĩte rĩera-inĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 managĩrĩra atĩ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Ũguo nĩ Kũguũrĩrio 14:7 oigĩte. Tondũ Ngai atũmbire tũrĩ na ũhoti wa gwĩka wega na ũũru, nĩ atwĩhokeire gũtua ciira ũrĩa wothe tũrĩkaga. Angĩkorwo tũrĩ o mũtukanio wa tũgũcĩ twa mwĩrĩ, nĩcio cells, tũrĩa tũkoragwo tũmbĩtwo na ũndũire witũ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie mothe, ciĩko citũ ingĩkiumanaga na maũndũ tũtangĩhota kũgirĩrĩria. No gũkorwo kũrĩ ciira kũronania atĩ nĩ kũrĩ ũracirithio tondũ nĩ mwĩhokere maũndũ. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa ũgwati, ihinda rĩa ciira, Ngai aratwĩra tũtue matua megiĩ tene na tene. Mũraika wa mbere arathaithana anĩrĩire akĩra andũ, mũhoei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Ũguo twathoma Kũguũrĩrio 14:7. Ũthathaiya wothe umanĩte na atĩ nĩ kũmbwo twombirwo nĩ Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ gwĩtĩkĩra kũhurũka thabatũ ya mũthenya wa 7 kuonanagia atĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ agĩrĩire gũthathaiyo arĩ we mũmbi witũ. Ũndũ ũcio wonanagia atĩ nĩ twĩtĩkĩtie watho wake wa maathani 10 nĩ motaro ma Ngai ma gũtũtongoria ũtũũro-inĩ gũkũ thĩ. Tondũ watho wa Ngai nĩguo mũthingi wa thirikari yake, na watho nĩ ũguũragia ngumo yake ũrĩa athanaga. Nĩ atuaga ciira na kĩhooto. Kũrũmia watho wa thabatũ nĩ kuonanagia atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtũũra ũtũũro wa kũmwathĩkĩra. Ũtaũku witũ wĩgiĩ ũũmbi ũhutagia atĩa mĩthiĩre itũ? Nĩ ũkuruhanu ũrĩkũ ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka ndĩra citũ na ũndũire witũ kũrĩa tũikaraga na matua marĩa tũtuaga mũthenya o mũthenya? Tũngĩhota atĩa na ũndũ wa wega wa Ngai kũhoota mahĩtia marĩa tũkoragwo namo tũtethurĩire ithuĩ ene? Lesoni ya 8 mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 15/5/2023. Kĩongo kĩa mũthenya ũyũ kĩroiga thabatũ na ũũmbi. Thabatũ na ũũmbi. Nĩ tondũ thĩ ĩno itũ nĩ ĩrabatara mũno ndũmĩrĩri ya kũũmĩrĩria ya ũũmbi, nĩkĩo Ngai atũhete thabatũ. Mĩaka-inĩ ya 1800 rĩrĩa ũrutani wa evolution wambĩrĩirie kwĩyumĩria na kũgucĩrĩria andũ aingĩ, Ngai nĩ atũmire ndũmĩrĩri ya kĩĩrĩgĩrĩro. Tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7.
Shaitani nĩ ageretie o ũrĩa angĩhota gũthũkia ũrutani wa atĩ nĩ kũrĩ mũũmbi, tondũ nĩ athũire Jesũ na ndendaga athathaiyo ta mũũmbi na mũhonokia witũ. Mũthenya wa Thabatũ nĩguo ũrehaga ngucanio nene ĩrĩa ĩgiĩ kana Kristo nĩ agĩrĩire gũthathaiyo arĩ mũũmbi witũ. Ndũmĩrĩri ya Ngai ya matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ ĩraga andũ othe macokerere ũthathaiya wa Kristo arĩ we mũũmbi wa igũrũ na thĩ. Ũthathaiya wothe umanĩte na atĩ nĩwe watũmbire. Tũthome Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa mbere nginya wa 3. Ũguo nĩguo thĩ na igũrũ na indo ciothe iria ikuo ciarĩkirie kũmbwo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũrĩa arutaga agĩkĩhurũka. Agĩkĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra, nĩ amu mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire arĩkia wĩra wake wa ũũmbi. Nayo Thama 20 mũhari wa 4 nginya wa 11 ekuga atĩrĩrĩ: ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6, no akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Rĩu nĩ tũrore gũcokerithia Maathani 5 mũhari wa 12 nginya 15 arĩa hoigaga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathĩte. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wanja, kana ndegwa yaku kana ndigiri yaku kana nyamũ o na ĩrĩkũ yaku, kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgetha ndungata yaku ya mũndũ mũrũme na ya mũndũ wanja nacio ihurũke o tawe. Ririkanaga o nawe warĩ ngombo bũrũri wa Misiri, na atĩ nĩ Jehova Ngai waku wakũrutire kuo na njĩra ĩrĩ hinya na guoko kwa ũhoti gũtambũrũkĩtio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai waku agwathĩte ũmenyagĩrĩre mũthenya wa Thabatũ. Ũigĩte meciria-inĩ kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7, nĩ na njĩra ĩrĩkũ rĩathani rĩa Thabatũ rĩonanagia ũkuruhanu wa ũũmbi na ũkũũri? Thabatũ nĩ kĩmenyithia gĩa tene na tene gĩa kũhurũka gwitũ thĩinĩ wake, na njĩra ya mwanya kuonanagia wĩhokeku harĩ mũũmbi. Thoma hamwe na niĩ Ezekieli 20 mweri wa 12 na wa 20. Mweri wa 12 ũkuga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩmahe watho wa kũhingia mũthenya wa Thabatũ ũtuĩke kĩmenyithania gatagatĩ-inĩ gakwa nao, gĩa kũmaririkanagia atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũmatuaga andũ atheru. Mweri wa 20 naguo kuga: igagai mũthenya wa Thabatũ ũrĩ mwamũre, rekei mũthenya ũcio ũtuĩke kĩmenyithia gatagatĩ-inĩ gakwa na inyuĩ, gĩa kũmũririkanagia atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Handũ ha kũhingia watho ũtarĩ wa kĩhooto, ũũmbi ũguũragia atĩ kĩhurũko kĩa ma ti gĩũthingu ũrĩa wonekaga nĩ ũndũ wa mawĩra, no nĩ kĩhurũko kĩrĩa kĩonekaga thĩinĩ wa Jesũ. Thabatũ ĩrutanaga ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũhingĩirie maũndũ tũtangĩahotire kwĩĩkĩra. Maandĩko nĩ matwĩraga tũhurũke wendo-inĩ wake o mũthenya wa Thabatũ. Thabatũ ĩrũgamĩrĩire kũhurũka, no ti mawĩra; ũtugi, no ti kũhingia mawatho; kũgĩa na ma, no ti gũtuĩrwo; kwĩhoka Ngai, no ti kwĩhoka ithuĩ ene. O mũthenya wa Thabatũ nĩ tũkenagĩra wega wake, na tũkamũgooca nĩ ũndũ wa ũhonokio ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Kristo. Ningĩ Thabatũ nĩ ĩnyitaine na ũkinyanĩru wa Edeni na riri wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Nĩtũthome Isaya 65 mũhari wa 17 na kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere. Isaya 65 mũhari wa 17 ĩkuga: Mwathani egũkiuga atĩrĩ, nĩ ngũmba igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ. Maũndũ marĩa makũrũ matigacoka kũririkanagwo, kana meciragio ũhoro wamo.
Nayo kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere ĩkuga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, tondũ igũrũ rĩrĩa rĩa mbere na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ cieherete igathira, narĩo iria rĩrĩa inene rĩtiarĩ ho. Mũthenya wa Thabatũ ũtũmaga tũcokerere mĩri itũ kũrĩa tumĩte. Thabatũ ĩtũnyitithanagia na bamĩrĩ itũ ya kĩambĩrĩria ĩrĩa tumĩte. Thabatũ ĩkoretwo ĩ kĩhurũko kuuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa mathaa mambĩrĩirie. Mahinda na ũũmbi witũ nĩ inyitaine ũndũ itangĩtigithanio. Nĩ gũtũmaga tũige meciria maitũ ũhoro-inĩ wa ma wa atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Mahinda na ũũmbi gwĩtanio nĩ gũtũteithagia kũgĩa na ũkuruhanu wa hakuhĩ na Ngai. Watho wa Thabatũ wonanĩtie atĩa thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 14 mweri wa 6 na wa 7, harĩa hekuga, ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ ena ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene, akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Mweri wa 7 agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩo na mũmũgoce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga watho wa Thabatũ ũkorwo ũrĩ wa bata harĩ ndũmĩrĩri itũ ya mahinda ma kũrigĩrĩria? Rora rĩngĩ Thama 20 mweri wa 4 na nginya wa 11, nayo nĩ tũgũthomete hau kabere. Jumaine tarĩki 16 mweri wa 5, maheni ũtangĩmenya ũhũthũ akĩgeria gũthũkangia ũgemu wa ũũmbi witũ ũrĩa ũtariĩ. Saitani agĩtarĩria mũhiananio ũtarĩ mũtabarĩre wega. Mũhiananio ũcio wa maheni ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo nĩ nginya amwe thĩinĩ witũ ũthiaga ta ũũ: Ngai nĩwe mũnene wa ũũmbi wothe, no nĩ akuuire mahinda maraihu gũtũma muoyo ũgĩe. Ũgarũrũku nĩguo evolution nĩyo njĩra ĩrĩa ahũthĩrire. Njĩra ta ĩno yorotagĩrĩria kũnyitanĩra na mĩtaranio ya gĩsayansi nĩyo scientific data na mũtarĩrie wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Yendaga gwĩkĩra hinya atĩ mĩthenya ya ũũmbi yarĩ mĩraihu, matĩna matangĩgereka ma mahinda, na atĩ ũtũũro thĩinĩ wa thĩ wĩna ũkũrũ wa mabilioni ma mĩaka. Thoma hamwe na niĩ ibuku nĩ rĩa Thaburi, Thaburi 33 mũhari wa 6, ũroiga, igũrũ rĩombirwo na kiugo kĩa Ngai. Nĩwe woigire igũrũ rĩgĩe na riũa na mweri o ũndũ ũmwe na njata. Mũhari wa 9, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa aririe thĩ nĩrĩo yagĩire, athanire ĩkĩhanda wega. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 11 mũhari wa 3, wĩtĩkio nĩguo ũtũmenyithagia atĩ thĩ yombirwo na kiugo kĩa Ngai, na indo iria cionekaga ciathondekirwo kuuma kũrĩ iria itonekaga. Nĩ atĩa icigo ici irathomeka cia Bibilia iratwĩra igũrũ rĩa Ngai kũmba thĩ yothe? Ũtarĩria wa Bibilia nĩ mwerekeru. Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ marĩa me rungu rwa matu nĩ macokanĩrĩre hamwe nĩguo kũgĩe kũndũ gũtarĩ maĩ, gũgĩtuĩka o ũguo. Nĩ ibuku rĩa tũgũthomete rĩa Thaburi 33 mũhari wa 9. Wĩtĩkio-rĩ nĩguo ũtũmenyithagia atĩ thĩ yombirwo na kiugo kĩa Ngai, na indo iria cionekaga ciathondekirwo kuuma iria itonekaga. Ibuku rĩa Ahibirania 11 mũhari wa 3. Gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa kĩambĩrĩria gĩkĩraga hinya atĩ Ngai ombire thĩ na mĩthenya 6 ta ũrĩa tũmĩũĩ, ya mathaa 24, na akĩhurũka mũthenya wa 7. Mũtarĩrie wa rwario thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 na kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 2 ndĩtĩkagĩria rĩciria rĩngĩ. Ona athomi arĩa matetĩkagĩra thikũ 6 cia ũũmbi
nĩ metĩkagĩra atĩ mwandĩki arĩ na wendi wa kũrutana thikũ ithathatũ cia ũmbi ta ũrĩa tũciũĩ. Rĩĩtwa rĩa mũthenya thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 nĩ Yom na Kĩhibirania. Thĩinĩ wa Bibilia yothe, namba ĩngĩkĩra rĩĩtwa Yom ũgarũrũku gũgĩtarĩria ta thikũ ya gatatũ, thikũ ya mbere. Ta ũguo, ĩnyihagia ihinda rĩa thaa nginya mathaa 24 hatarĩ kũigwo mwanya. Ũkoragwo ũrĩ ihinda rĩa mathaa 24. Ningĩ, ũndũ wa bata rĩu, korwo Ngai ndombire thĩ na thikũ ithathatũ-rĩ, ta ũrĩa tũciũĩ-rĩ, thabatũ ya thikũ ya mũgwanja ĩngĩkorwo na mwambatĩrio ũrĩkũ kana wakĩ? Na Ngai angĩwĩkĩrĩra watho nĩkĩ? Ũngĩkorwo ũrĩ ũrimũ kũrũgamia thabatũ ta kĩririkano kĩa mĩndĩ na mĩndĩ gĩa kiumia kĩmwe kĩa thikũ ithathatũ cia ũmbi, angĩkorwo kiumia gĩa thikũ ithathatũ gĩtiarĩ ho o mwanjĩrĩrio. Gwĩtĩkĩra ũmbi wa mahinda maraihu mathiru nĩ kũregana na bata wa thabatũ ya thikũ ya mũgwanja. Yambararagia ciũria cia bata mũno ikoniĩ kĩhooto kĩa maandĩko, the scriptures. Akĩhũrana na thabatũ, Saitani aregaga ngoro ya ũnene ya wathani wa Ngai. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo ũrĩ na hinya mũnene wa kwananga kĩririkano kĩa thikũ ithathatũ cia ũmbi ta kũregana na ũma wa thikũ ithathatũ cia ũmbi? Hatirĩ nganja, andũ aingĩ hamwe na Akristo matitambũraga thabatũ ta thikũ ya mũgwanja. Kaĩ nĩ gũtegwo kũhana atĩa nĩ ihenio rĩrĩ rĩa mũico? Mũthenya wa Jumatano, mweri wa gatano, tarĩki 17, kũmbwo, thabatũ na ihinda rĩa mũico. Mbara nene ĩrĩa yambĩrĩirie igũrũ matu-inĩ mĩaka makiri mĩhĩtũku yarĩ kĩũria igũrũ rĩa wathani wa Ngai. Ũregani ũyũ ũtũire oro ũguo nginya ũmũthĩ. Thoma Kũguũrĩrio 14:7. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, hei Ngai gĩtĩĩo na mũmũgoce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, iria na ithima cia maaĩ. 9. Nake mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio angĩ erĩ, akiugaga anĩrĩire atĩrĩ, mũndũ angĩthathaiya nyamũ ĩyo o na mũhianano wayo, na agĩe na rũũri rwayo thiithi-inĩ wake kana guoko-inĩ gwake, na 12 ũkoiga, haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Kuhĩhia mĩhari ĩno na kũrĩkĩrĩria mĩandĩko ĩno ĩ haha kĩanda. Wa mbere, Kũguũrĩrio 14:7 nĩ rĩtana rĩa, nayo Kũguũrĩrio 14:9 nĩ ithaithana rĩhoreru rĩratũkania tũtigeke atĩa. Kũguũrĩrio 14:12 ĩratarĩria andũ arĩa. Icunjĩ ici ironania wega atĩ ngucanio ya matukũ-inĩ ma mũico yakĩtwo igũrũ rĩa wega na ũũru, Kristo na Saitani. Nĩ ũgooci. Tũkũgoca mũmbi kana kĩũmbe kĩ magigi, nĩkĩo nyamũ, na tondũ ũmbi ũrũgamagia mũthingi wa marĩa mothe twĩtĩkĩtie harĩ maũndũ mothe-rĩ, nĩ atĩa twĩtĩkĩtie wĩna hakiri gũkĩra Ngai ta mũmbi witũ? Nĩ thabatũ ya mũthenya wa mũgwanja ĩingĩrĩtio thĩinĩ wa rũgano-inĩ rwa kĩambĩrĩria rwa ũmbi ruo rwene,
kĩambĩrĩria 2 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Ũguo nĩguo thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo ciarĩkirie kũmbwo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũrĩa arutaga, agĩkĩhurũka. Kĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra, nĩ amu mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire arĩkia wĩra wake wa ũmbi. Ĩrũgamaga ta rũũri rwa tene na tene rũtangĩehereka rwa ũmbi ũcio. Ĩkoragwo kĩmũthingi, wĩ mũhiano mũnene wa ũrutani wa bata mũnene wa kĩmũthingi, ũndũ ũrĩa wiki tu ũrũgamĩtio igũrũ rĩayo nĩ Ngai we mwene. Kwoguo, kũhanania thabatũ na mũthenya wa mũgwanja nĩ kũhanania ũnene wa Mwathani na ngathĩ ya igũrũ mũno ĩngĩhotekeka yake we ta mũmbi. Nĩ gũcoka na thutha wa maũndũ mothe na kũmunyũra mĩri o nginya ũrikĩru wayo, nĩ atĩ kũna gũcaria kuoya handũ ha Ngai we mwene. Ibuku rĩa Thesalonike wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 2 mũhari wa 4. Mũndũ ũcio nĩ agakararia kĩndũ o gĩothe gĩtagwo Ngai kana kĩrĩa gĩthathaiyagio, na nĩ agetũũgĩria mũno, ona nĩ agaikara hekarũ-inĩ ya Ngai etuĩte atĩ we mwene nĩwe Ngai. Kwaria ma, ũndũ ũrĩa wĩho matukũ-inĩ ma mũrigĩrĩrio nĩ wendo na gĩtĩo gitũ harĩ Jesũ. No kũringana na Bibilia, wendo ũyũ wonanagio na gwathĩkĩra maathani. Ibuku rĩa marũa ma Johana ma mbere gĩcunjĩ gĩa 5 mũhari wa 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ amu kwenda Ngai nĩ gwathĩkĩra maathani make, namo maathani make ti maritũ. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Na thabatũ iki thĩinĩ wa maathani ĩcokagio na thutha, tondũ oyo yiki yorotaga Ngai ta mũmbi. Tareke tũthome ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa 8 nginya 11. Menyagĩrĩrai mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6. Mũthenya wa mũgwanja nĩ mũthenya wa kũhurũka ũrĩa wamũrĩirwo Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra, we mwene, mũrũguo, mwarĩguo, ndungata yaku, ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, ũhiũ waku, ona kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ. Amu niĩ Mwathani ndombire igũrũ, thĩ, iria rĩrĩa inene, ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, no mũthenya wa mũgwanja ngĩhurũka. Kwoguo niĩ Mwathani nĩ ndarathimire mũthenya ũcio wa thabatũ ngĩwamũra. Hatirĩ nganja, nĩyo ĩkonania na njata mũhiano wa mũgayũkano wa kĩrĩkĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka arĩa magocaga Ngai na arĩa mathathaiyagia nyamũ. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 11 na nginya 12. Nayo ndogo ya mwaki ũrĩa ũkamaherithagia ĩrĩthiaga na igũrũ kinya tene na tene. Nao andũ arĩa mathathaiyagia nyamũ ona mũhianano wayo, ona arĩa othe mena rũũri rwa rĩĩtwa rĩayo, matikonaga ũhurũko mũthenya na ũtukũ. Haha nĩ habatarainie ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Twĩcirĩtie ũrĩa thabatũ kĩmũthingi na mũrũgamo ĩkoragwo kũringithanio na maũndũ mangĩ mothe, nĩ ũritũ kuona ũrĩa ũndũ wa mũico ũkoniĩ ũgooci wa mũmbi ũngĩkorwo harĩ maũndũ mothe. Andũ aingĩ makararanagia atĩ gũtirĩ ũtiganu wa mũthenya ũrĩa mũndũ angĩenda gũtũũgĩria ta thabatũ, bata no kũiga
ũmwe wa mĩthenya. Tũngĩcokia atĩa ngarari-inĩ ta icio na mũrũgamo wa Bibilia? Aramithi mweri wa gatano tarĩki 18 Thabatũ na kĩhurũko gĩa tene na tene. Thabatũ nĩ handũ ha rĩũrĩro thĩinĩ wa thĩ ĩtarĩ na ũhurũko. O kiumia nĩ tũtigaga mĩhang'o yothe na tũkaingĩra thĩinĩ wa gĩikaro na Ngai gwĩcũrania. Thabatũ. Mwandĩki wa Kĩyahudi wĩ ngumo Abraham Henskel etaga Thabatũ handũ thĩinĩ wa mahinda. The Sabbath, its meaning for modern man. Nĩ iratathi rĩa magũrũ-inĩ 12. Mũthenya wothe wa mũgwanja gĩikaro kĩa Ngai matu-inĩ kĩharũrũkaga kuma igũrũ matu-inĩ nginya thĩ, nake Ngai agatwĩta riri-inĩ wa ũthiũ wake kahinda ka mathaa 24. Tũmahũthĩre ta ũnyitanĩri wa hakuhĩ tũtũnganĩte nake. Thĩinĩ wa ũtarĩria wa ibuku rĩa Heskel igũrũ rĩa ũthaka na ũhoreru wa Thabatũ, Susana Heskel mwarĩ wake andĩkĩte ciugo ici igũrũ wa bata mũnene wa Thabatũ, akĩhũthĩra ciugo ici: Thabatũ nĩ ngerekano ya ikenero na ũira wa gũkorwo ho kwa Ngai. Thĩinĩ wa mahoya maitũ twĩhokaga wathani wa kĩmesia ũrĩa ũgakorwo ũrĩ Thabatũ, na o Thabatũ ĩgatũharĩria nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Mũndũ atangĩruta ũrĩa egũkenerera Thabatũ ndangĩkorwo na ũhoti wa gũcama gĩkeno kĩa ũtene na tene thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yũkĩte. Iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ namba 4. Hĩndĩ ya ũmbi, Jesũ akire handũ ha mwanya haitũ ha gũikara. No tuone wĩhitho hau. No tũkorwo na thayũ hau. Wĩra wake nĩ mũrĩku. Ũhoro nĩ mũthiru. Rĩrĩa twahurũka mũthenya wa Thabatũ, tũkoragwo tũhurũkĩte wendo-inĩ wa ũmenyereri wake. Tũhurũkaga twĩhokete kĩhurũko gĩa tene na tene thĩinĩ wa igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ ĩrĩa ĩgũka ica ikuhĩ. Thoma Isaia 65 mũhari wa 17. Mwathani egũkiuga atĩrĩ, nĩngũmba igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Maũndũ marĩa mahĩtũku matigacoka kũririkanwo kana meciragio ũhoro wamo. Narĩo ibuku rĩa Isaia 66 mũhari wa 22 ĩgathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, o ta ũrĩa igũrũ rĩu rĩerũ na thĩ ĩyo njerũ iria ngũmba igatũũra harĩ niĩ-rĩ, noguo njiarwa cianyu na ngumo yanyu igatũũra. Ibuku kana marũa ma kerĩ ma Peterũ gĩcunjĩ gĩa 3 mũhari wa 13 ĩkoiga, no rĩrĩ nĩtwetereire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ iria Ngai eranĩire, kũrĩa kũiyũire ũthingu na kũguũrĩrio. 21 mũhari wa mbere ĩkoiga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Igũrũ rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩciathirĩte, o narĩo iria rĩa mbere rĩtiarĩ ho. Kũiga Thabatũ kũratuorotereria atĩa na ũtene na tene? Ngai o ũrĩa wombire thĩ rita rĩa mbere nowe Ngai ũrĩa ũrĩmĩũmba rĩngĩ, na Thabatũ ĩtũũre ĩyo tene na tene rũũri rwake ta mũmbi. Reke tũrore rĩngĩ ibuku rĩa Isaia 66 mũhari wa 23. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, andũ othe magokaga magathathaiyagia kuma Thabatũ ĩmwe kinya ĩrĩa ĩngĩ, na kuma mweri ũmwe kinya ũrĩa ũngĩ. Kwaria ma, Ayahudi monaga Thabatũ ta rũũri, ta gũcamithio kĩrĩa gĩtagwo na Kĩhibirania Olam Haba. Thĩ ĩrĩa ĩgũka. Ndũmĩrĩri ya araika atatũ
arĩa mombũkĩire igũrũ magĩtũthaitha tũgoce Mũmbi, nĩ icokia kũrĩ aingĩ arĩa matete mwĩhoko akuo ngoro thĩinĩ wa karine ĩno ya 21 ĩtuorotagĩrĩria kũrĩ Mũmbi ũrĩa o kĩambĩrĩria wombire indo ciothe na nowe mũkũũri witũ, o we ũrĩa thutha wa ituanĩro na thaahu kũniinwo agathondeka maũndũ mothe werũ. Ningĩ ũrĩa waikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akiuga atĩrĩ, rĩu nĩnderũhia indo ciothe. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, andĩka ũguo tondũ ciugo icio nĩ cia kwĩhokeka na nĩ cia ma. Kũguũrĩrio 21 mũhari wa 5. Nĩ atĩa we mwene ũngĩtũma Thabatũ ĩtuĩke mũcamo mwega wa matu-inĩ ũtũũro-inĩ waku na wa bamĩrĩ yaku? Mũthenya wa Jumaa, mweri wa gatano, tarĩki 19. Rĩciria rĩa ndandũku. Gĩtũmi kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ Mũmbi. Thĩinĩ wa ũthathaiya matu-inĩ, ciũmbe cia matu-inĩ cionanagia ũndũ ũyũ na njĩra nguhĩ. Amu nĩwe wombire indo ciothe. Kũguũrĩrio 4 mũhari wa 11. Gũkũ thĩ, ũmbi wa Ngai nĩ ũbataraga gwĩkĩrĩrwo hinya na njĩra nene ta ũrĩa kwahotekeka. Kwoguo mũraika oigaga, thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, iria na ithima cia maaĩ. Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Nĩ kuonanĩtio wega atĩ mũraika ũyũ ahũthagĩra rwario rwa wathani wa kana gwĩkĩra kĩhooto rĩtana rĩa gũthathaiya Ngai. Thama 20 mũhari wa 11 ĩroiga, amu niĩ Mwathani ndombire igũrũ, thĩ, iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6. No mũthenya wa 7 ngĩhurũka. Kwoguo niĩ Mwathani nĩndarathimire mũthenya ũcio wa Thabatũ, ngĩwamũra. Thĩinĩ wa Maathani 10, wathani ũkoniĩ Thabatũ ũrũgamĩte ta mũhũri tondũ nĩguo ũtambũraga ũrĩa Ngai arĩ Mũmbi, gwĩkĩra hinya kũrĩa we aathanaga, kĩndũ gĩothe kĩrĩa we ombire, na kũguũria ma yake ya gwathana, nĩ tondũ ombire indo ciothe, nĩguo ndamathia ĩgĩe na ũhotani, no mũhaka angĩekire ũndũ gĩtũmi nĩguo athengie kĩririkano gĩkĩ. Angel Manuel Rodriguez, ibuku-inĩ rĩake The Closing of the Cosmic Conflict and Role of the Three Angels Message, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 40 na 41. Ciũria cia ndeereti. Nĩ atĩa ndũmĩrĩri ya Thabatũ ĩracokia ciũria nene cia mũtũũrĩre ta ndoimire kũ? Nĩkĩĩ ndĩ haha? Mũtũũrĩre wakwa wa tene na tene wĩna mũbango ũrĩkũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Tindĩrĩra magegania-inĩ ma ũmbi. Tindĩrĩra igũrũ rĩa kĩama kĩa gũkorwo gwitũ twĩ muoyo thĩinĩ wa ũmbi ũyũ mwarie. Nĩ atĩa ũma atĩ kĩririkano kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa ũmbi ũyũ, Thabatũ, yũkaga kũrĩ ithuĩ, mũgarũ wa ithuĩ gũthiĩ kũrĩ yo o kiumia hatarĩ kweherera, gũgũtũruta igũrũ rĩa ũrĩa wĩruti wa ũmbi ũrĩ wa bata mũnene. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, gĩcunjĩ gĩa 3 na gĩcunjĩ gĩa 6, nĩ atĩa ũrona ũhoro ũkoniĩ gũthathaiya ũkĩonanio wega thĩinĩ wa maandĩko maya matheru? Nĩkĩĩ kĩroneka thĩinĩ wa mĩhanĩkĩre ĩyo ĩngĩtũteithia atĩa kwĩharĩria na gweterera mageranio marĩa andũ a Ngai ehokeku makang'ethera ihinda-inĩ rĩa
ngucanio gũthiũrũrũkĩria rũũri rwa nyamũ. Kĩũria gĩa kana, nĩ atĩa tũngĩonia mũndũ wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mĩaka mamirioni kana ona mabilioni ma mĩaka ya ũgarũrũku tarĩyo njĩra ya ũũmbi, kwaga kwa ũmenyo wa kũigua thabatũ ya thikũ ya mũgwanja ta kĩririkano kĩa ũũmbi ũcio? Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya mũico wa lesoni ĩyo. Rekei tũcokie ngatho na Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũrathima. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe kĩririkano o kiumia o kiumia, thigũkũ nene ya kũririkana atĩ we nĩwe mũũmbi wa indo ciothe hamwe na ithuĩ, na nĩ ũrenda tũririkanage ũguo, nĩgetha tũtigate mwĩhoko kana twambararie nyamũ gũgũkĩra. O we wombire indo ciothe, Ithe witũ, tũrahoya ũtũteithie, tuohere to tũtirĩ athĩki, no nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ ũndũ wa gũtũmba werũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo, nĩ ũtũhotithĩtie na nĩ ũtũhotithagia. Tũrahoya ũthiĩ na mbere na gũkorwo na ithuĩ rĩu na nginya tene na tene. Ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.